Thank you. Nä rå rå tå hingå rä ra tabarä ya hwainä wa umuthi arä thaa igä rä na ndagä ka 18 pre-Valentine na nä njå tå gakorwo nengi kiumia gä å ku na muthenya wa muthi ndacagå ra kapu ĩmwe ndakorire ndoka Nairobi o ũguo ndũbataraga kwĩrwo nĩ menda-inĩ because you can see. I mean, tikahe andũ cemanagia nao kamarora ndũrabatara kwĩrwo nĩ menda-inĩ. It is obvious. Yani kumonanga maita meri matatu ni wiraga na ngoro na ndurabatara kumoria no ni ukiraga uguo kona hena ndo haha andu kiriga gatumire no tiri Pastor Joyce Nuru ekore arunda geitheka muno roiga woi rwembo wajokia ku ndukamake kiriga gatumire no tiri tukirutithania nao biashara tumake ngorire biashara-ini okay ndiabite kumenya no muini ndeciragia ni muthuri muini no riu ri ngirigwo kaveno yao ya CD ri irekirwo muthuri mwana uyu nake mutumia mwana uyu wa thutha ngirigwo wendo uyu ri hey turikona muthuri ambite ka decide ati umenya kaveo kwenderio mundu wothe ya thondekwo nigetha ikirwo CD riu yendio rwimbo irithia kuri andu aingi katari na guaya tondu mutumia na thutha nake na mbere ukona ndari na wasiwasi arauga mikire kaini rikarega thini nako karekirwo mbica yao mari ri undu ucio ukihota ngoro yakwa ngiuria tiriri kai wendo tuire riu tondu meguku na ninjui matire mamenya uguo ni ndiuragia ciuria nyingi ri kai ni megukorwo magituhe icio na ndikimwe maritwa mothe no ningwenda mundu akiyugire kuhiriria microphone iyo babiririe na mwana uyu no kugutwikaga ladies first babiririe mwana uyu nigetha gike introduction njega kuriria ka microphone kau karibu sana guko gwa Kigosho twire bitagwo atia. Thank you so much. Ladies first but men before. Jitagwo Donga kana Donga Sam ile ritwa ria usanii Donga Sam no rio rikiri kibande-ini. Thank you very much. Donga Sam kuma ku Ogiorio guo no njuge Nairobi to ni kunjikagiria kura no ndagiciarirwo Nyeri andu etagwo Uthaya na wadi etagwo Chinga kwa MCA twendete muno tutaga thuku. Okay hai na niguo ka introduction kana ike ndamkorira kibande by the way ndahota kuga maundu njuge maria okay taru no njuge no wa Nyeri riu kwanjie kuhitana no rinyu mwitanaga atia mwe nyumba riu mundu njira ndikauge bebe no ngora ni ndauga he ungi wanjirie ti bebe to muikamba kiria njugage mbembe na be no kaingi ni be okay sweet na marito macio ni mawakaga wega biu nginya muthi uyu muno and in fact maria mangi magiko mariho ni matharukire ure meine rwakwa inwaga rwake no ni ndie tuaga haya tatire witagwo atia riu ndiwe ka ngwanjia kuga mwathani agocwo ka muriega ka tubatie kuga atia tugeithio turiega twaitheka twageitheka ni wega njitagwo Princess Grace Frida wa Wambui bas ucio ni mutumia ria wanjiarire na ndimwendete muno agicoka akineana kwi mwanake umwe witagwo Donga koguo riu njitagwo wa Donga. Okay haria mwico riu Donga no wambagiririe kana Wambui tungienje na miciarire ri ni Wambui arafu Donga Wambui na Donga okay mwamenyanire ku Nairobi Nyamakima okay te kugura serious kana nani ndete Nyamakima tondu nginya umuthu ni ikikira kanjira thie Nyamakima gucini ndagote gucemania na itura riria aumireire kware ya mahiga magoro niki wekaga hindi yo nigetha Nyamakima ndandikitwo handu publishing handu ha publishing wendagia mabuku na njira nguhi maigeranio cia high school yes
na riu to side jobs to photocopying and printing. Okay, tego ika photocopy ya kibandi ukiona miaka ukiuga ino ni sawai kana ni kana ngiria photocopy ukiuga na ndigo kurihia yo isa na akiuga hia ndukundihia no ngeka kurutira na ha rucio riu hau ni ugotuma njigue thoni twira no gara kari kaundu fani todo okite o biashara building iyo arafu iki happen gukorwo ena murata wari mukurino wari ndendete onanie mwanake kana muiritu akihituka oguo ri kairitu gaka hindi yo nikendete kuina muno akiria rwimbo kona-ini ya hau duka akirigwo niki ndona kiraina riu no waina ni muiritu ukuinaga okay riu we wirorire muiritu akiina ni ri ndi muiritu duka-ini yakwa ri ndathia rwimbo tondu ndi wika gutire mundu uranyona little did I know andu ni mahituka magaikia ritho ka side mirror kiasi ngikionwo na ngirugama tondu ndanoticire agoshe ni anyona koguo agicoka akorire itako dance no ngithekerera ati ni ndo riu hau niho twanjirie kuonana riu ri akuona akihituka acoka na ageithania ageithania what happened. Okay, we ndugwitua asha ni ndarutitwo gukorwo ndi strong na kurora mundu na confidence koguo ndietigirire ndaugire o ndi mwega and all that igukigeithika kai wa mwetagirira asha we nawe kai ndakihikire muthenya ucio tondu riri akugeithia riu no gucoka acokiria githii ni ndagugithie mihango yake no ndathire tha icio ni anjuragirie ciuria witagwo ati how comes muthenya wa mbere no kamutariria ni no mwetereire wetiga we witagwo ati ajitagwo ngania na ni njitagwo ngania no ambire akinjira njitagwo ngania no menya mundu ari gukwira uguo ni tagukuria we witagwo ati koguo nani ngikimwira nani njitagwo ngania how comes ndire ndakuona kimwira ndioi okire haha ri ngimwira agikuhenia hatukagira hau muthenya ndari akuona anga ni ndetikiria thutha-ini tondu ndacokire kumenya ni ndangite indo kuu koguo ni nitamuonaga ndonga no wona kairitu kako kihituka kana ni njara wahuthagira cia makaga muno tondu ndiakonaga na nduke ngarigo ndamihitukagira ku kire kiagiragia ngoro ho kwendia ito tungiakimenyanire wonjori-ini na haria ndaumite nigetha njano mundu ra dance ri ni nduka ciaroranite na ni corridor gatagati ndiukaroga ukigweta ritwa ria building to nginya utindo kimigweta ni corridor kuu thiini wa building ri iri hakuhi itikanite na tamita igiri kana umegweta tondu ni haria nyamake mana andu anyamake ndio marathikiriria maramenya heni vaitagwo rogoro macaria tutuka turia twi thiini ground floor ni turia turoranite uguo ni tukuhaniriirie muno riu karia mang'ethanire nakori niho ndokaga tondu ni ndari na customers riu customers acio ngakigia na murata umwe uria wagitigagwo nduka-ini ndakoraga andu acio no ndiaumite ihugurite ngona kire giatubire wehugura umuoneri no ugie na confidence ya kumwariria keri kikari kiwonire ndonire gacura gakengu nyanake cia riu no ciretire ka light skin ona ngwiciria ni ndikaire iretie ina riwa ria nyamake maoyo ngiona mundu urathungutha na ndire ndamona ngicoka ngiaria ma oguo agikwira ngiaria rito na ngimwira riakwa ngimuria riake akinjira ndire ndakuona niki akinjira ndoi ngimwira riu tondu ni ndakuona no witikire haha hatuikete muciĩ wakwa wa gatatu akinjuria ngiri ni iriku kwishangai tondu akinda hatuika wa gatatu ri ngiri ni iriku ngimwira ndiramaanisha atiri he kuria ndaciarĩirwo he kuria ndaciarĩirwo he kuria njikaraga ndio ndaikaraga Kayole
Hari kuria njikaga Kayole ku nikuo gwa keri kuria ndaciarĩirwo nikuo kwa mbere muciĩ riu na wahanjerage kaingĩ haha na muciĩ ati ona ingĩhũta mũno no ngũrie kana nĩ ũgũrire lunch njoke tũrĩe agĩkĩnjĩra ũhoro ũcio nĩ ũkũringana na kana nĩ ũĩ mĩhaka nĩ kuuga atĩa we nĩ ũĩ mĩhaka nĩ kuuga atĩa thaigĩrĩ na 28 karĩ hinya ũrĩkũ ũyũ ũkoragwo wendo-inĩ ndiare wa itura ryanyu ona ndwari wa ndira citu niki undu gya kurutire kwanyu ukiotha moko-ini makwa ni wendo na nema ni wendo utumaga witanio nanie na tondu Murungu ni uthuire ndigano tuturirie muci uyu witu kiu gitumite wao ture o tukiwonaga uhana wega ukiruraga muthenya na hekio ri gukorwo ngimuria turi twacokerie twina maundu maingi muno mega na mena cama kuri we wonaga ta gutari wendo kuri we wonaga ta wendo wathirire Kenya kuri we wiciretie uthio gacaria nja wa bururi ugatiga kada thaka muno guku Kenya kairetu gathaka muno guku Kenya ugeciria ume uthie nja wa bururi amaka ni urite we na no tugucoka tumurie o haha niki kiu gitumaga ati umuthi udamwona matwaranite turacemanirie nao last week handu they are still together o uria ndamonire miaka 5 mihituku no guo ndiramona umuthi now I wonder kiria gitumaga andu mage ku notice kana ni wiki noticeaga ndugo tukimenya no anyway nithaigire na nuthu na kewendo wakwa phone wanyambe ndi unengere super 5 mundu gwitwo Muthoni Maina na muini wa gospel matamaka Muthoni Maina aroiga ati parothi ni ngugo cigo ta iria waigire wendo wa Kenya wina thire China ndiko no cokera ciugo icio tu ndacokire kwirira nicio anyway ndoguka hau wajira we jamu ni ratuthikiria wega biyo ni pre-Valentine riara-ini tukigeria to nguria to ona tugithia kama tuini ri hari maundu mamwe magatugiriria kuingira tawaro wigie wihokeku na maundu ta macio nitugakumenya uria mahotaga kuhurana na thimu ici tuhuthagira ati ka message ni gatumirwo timu ni hurirwo nurenda kumwoera nurenda kumenya exactly no ucio ramuhurira tha ici indwe thimu ko icio na go save tari wona ingi save thimu na kwa save Kamau urakora kwi mundu tekwihoka ritwa riu Kamau arona tari ritwa fake tari Kamau fake tundu Kamau ucio thimu yake ro yo emenyereirwo ipashireirwo ginyora bakuruga mari hakuhe ume jari ai nitukumenya tu mahota kurona atia natuo na of course mugikienda atia ndothe makenaga uguo no urikinya no gurikoro na cia nginyanirio ngania ni kareirwo maturana mutumia bara tundu ta tu no rituguka hau kaira tari kuraihu na muthi thikine na Dr. Love no turi na pre-Valentine Oshe wadayo shama modeli shesheni yakuna ba emwe kumanya irofi matura mode uravikereria Kirosho FM. Alright, thank you. Na ni ngwiraga kaingĩ nĩ wega gũtwarana na mahinda ndahota gũka haha ngũhecia ũrĩa ngawendo umaga kwa ngothiaga ũgathiĩkũ agocoka ũkaumagara kũ na Dr. Love haha no tondũ tũrorete Valentine kiumia gĩũkĩte nyonire nĩ wega ngũrehere andũ erĩ mahota kuuga kaũndũ ge gũtũma mũciĩ waku ũrũgame mahota kuuga kaũndũ ge gũtũma kũrarakwo kũurara kaguo ũhorere na tareke tobe tuthigwe princess ne tugukahe itha wandu riu Mr. Donga sam tugukau riu princess ri ne mwakionanire na mugigiko hiki na ndiukire wa mbere gya kuguciririe he Donga kwariria no twire niki kirige gukenirie muno ukiuga kadeno dingirekia ndanona ingi no ino ndirekia one nyendete mundu outspoken mundu tarahota kuhitha yani mundu tahithaga maundu we open ni undu ucio ni utumaga mundu amenye ngoro iyo ni iratherera yaku uria yaku ithereire yake
kaundu ta kau uguo. Uguo ni wendete mundu wa mbere straightforward na mundu uraumukania. Ti mundu uratigwo ahindite ndarenda kuga horo wothe. Angekuhe we wage kumukania waku. Uguo niguo hana. That's me. Twatuika aratari. Okay, gukorwo free up to some level. Na kuri handu itakuhinguka. Gina niguo nyambe we ngumenya niguo ngimenyeka. Ndagakorwo na ihenya fulani. Hata kuhinguka akorwo na ihenya fulani na ni uhingukire. Koguo no, that is one thing that pulled me to him. And then another thing, the God I saw in him. Okay. Yes. Haya. Nati muhuthagia. Ni mundu wa Ngai. Uguo na njira nguhi ni wendete mundu wa Ngai. Uguo ungicemania na mundu tendete Ngai ni mungiambire kuremano. Hau hatiari na negotiation. Tipu ingi waroraga tondu ngwiciria na keito na ireto itu thiku ici maragwa ni kuga marenda TDH, tall, dark and handsome. Makariganirwo ati thiini wa utoro ucio na udaki ucio na handsome ucio it lies no man tondu hatire character na rikorwo hena C TCH uge ni tall character yona ugo ni maundu mariko iritu magwo ni kurora riria ura identify mwanake uria wagirirwo ni kuhikira. One, riu ndirariria airitu aria honoku. Tondu riu mundu wanja wa utari muhonoku ri no hinya kumuhe cancel. Tondu ndamwira acari a God fearing man ri when a God fearing woman koguo this time kwaririo mundu muhonoku. Look for a God fearing man. Tondu every time aragutongoria kuria muturire-ini there will be a one factor that is unignorable. Guy. So he will be led of God. Koguo maundu maingi maria murikaga hakuhi o mothe ndikuga mothe no maundu maingi magukoragwo marikoragwo me led of God. Yes. Haya mundu uyu ri apart from God fearing man tariwe mundu ni ari na bia hindi muki mwamenyana ni ari na toidokana na ari okihasura ahituka hau na katoni ithatu haigirire kiande athiite biu Reure. Okay, dari na kanyamu. Dikuga ari hustler. Okay, ne de definition different ari to hustling. With all respect to Ruto. Reure, yeah. Demetekaga ko hustle ni takuruta wira wiyete God aside, like using your own strength. Koguo die ndakuga ndathi kuhaso. Asha. Ndathi kuruta wira. Okay. Oguo ni ari na tuindo no ti tuingi. Ndungiruga mauge ati ndamwendeire mbeca. Asha. Airitu ale maroraga mbeca ri. Niki makao magite? Mundu ario character yake. Okay, ti character. May I say passion of what you love? Ni ndiaroraga mbeca first. Tondu ndagituganite na ingi. Wahoyaga Ngai ukamwira ni baba ndirenda mundu hanona to nginya korwo hanona kuno no thondeke wira Ngai urenda mundu hana atia ndikuga ndiahoire mundu tari bia. That I would be lying. Ugwihoya riwa iritu ni mareganaga nario muno. Ndikuga ndiahoire mundu tari bia. No ndiaugire ati it will be one thing to rule a man out. Asha. God fearing man, character gi outspoken, as in mudu raumukania. Mudu rahota kuga the real thing. Expressing his heart out. And then kwariama, that is still part of it. And then the other thing is that he was able to rebuke with a lot of love. Jehova ni ahotire gukuhe wendo. Okay, Diego meputa tia. Ni rere. Ni nona mundu kwiraga atiriri. We smart. Na gutire muthenya agakwira atiri tiga. You know. Weri agukwira muthi we smart.
rucio agakwira thurari ni smart tiga kagoti ungikirire kari urari na koira you know kau ni kangithire better na thurari so as in I loved that from kitambo tondu ndaririkana my best friend in high school tweranaga friendship re niko correctana okoro ndungi ni correct na ndurenda go correct tutire arata angikoni ugutwika irritated kani ukuigua ngoro ya tubanda go correct nduri tutire urata ugu ndwendaga mundu ura correct agaturwo uko mundu correctaga akarakara especially when you ofashirire rectification yo if I may say so no uri ungiuga atiriri barothi kuri uria yani ni urona mundu ucio ni arageria gucunga ciugo utia kwira nie mundu ucio akwira na ngoro theru afashirire undu ngoro yaku itagutuba no ga choose gutuba I don't take that as a friend. Okay. Hey Doga. Yes sir. Macio mothe no wakwalifaire mundu wakwa wi mbere thine gyo thura guku bara undicagira unyendageria guaya what keeps your love tobelia to wendi gwekuria ciuria ta cia mundu gwitwo princess tondu ni njui ni wega wa ladies ni mahotaga ino gutariria ti to uria rume mundu rume no akire na kaundu no mweri uthire atekuga ane mahotaga kumukania niki giatumire kana niki gitumaga wendo wanyu uture nginyagia thaa ici njugi atiriri no kahota na tukahota kuona no njugi atiriri oria gukiragwo njogoma njega yumaga ikuriro riu ugakiuga ikuriro na ni ngari agigwitu ngauga ikuriro hari ikuragira hari muti uria wacongirwo ume njogoma wakureire ri kiria wariaga hauri nikio giatumire muti ucio tuike mumu ndungimuthuka ndungirio ni mbuca koguo njogoma yaguo ina hinya ni njega ni haria he muthingi wa undu riu tugikiamba tugikorwo turi arata tondu hindi iria ngwirire ndathire ngimuria kana hatuike mucii wa gatatu ri njerage ni murata ndethaga hindi iyo ri ti omitire TDH nacio iria iri mwena wa rume itangimenya ni iriku ri ni ndari na ciakwa na citiahananaga tatuhuteri imwe cia iria nayo waroraga tu ni njui ni wakirora guko igani nie baba ungikahe kairitu ndirenda ketu kaha nona ni ndendaga riri gakothi karairirira ga chocolate kana kaire na riu handona keru in fact ndamwitaga yero twatwarana go tuko ena thikati maguru makamurikwo ni utheri wa ngari maka reflect ndio gwate na iko magacokio utheri ucio ukonaga he kindu ta gicikira kiracaina kia murikwo ndio ni ngothia maguru ndu ucio ndarigagwo niki kiraguciriria ndiendete uhoro wa mundu ukuraiha maundu mangia mahana ta mafako no mundu agitoi hindi iyo tutanacemania ni akumenya nima ati ari muraihu kungira riu ngikuhe example kiratu namba 43 icio ni namba 9 riu ndingiendire undu ta ucio ningi ari mwarie he mundu wahuraga mbica coverage ya video na photography amenyete guturinga itheru agatureke ndimuhure mbica ladies first koguo princess rugama mbere ndoga rugama hau thutha akahura mbica na ndajoe kamera kaga kunyingiria mbica-ini tondu ndi muhithene warie yonyita ndi maundu macio ri matiri aringa ndiendete mundu mwari uguo na ni ndendete hari etago figa ya shufa bambucha na gakothi karairirira riu ri ari mweru muraihu kagendaga mucaina ari mweru muraihu na mwari no ni hari undu ucio wa Ngai thiina wake uria watumaga he kindu twitaga destiny na githungu uria waragia na my quest nyota wakwa wa kunyotera destiny yakwa ri ne wanyotoragwo ni kindu ndaiguaga thiina wake riu ndoragia Ngai ni confused kana ni ati haharathi kiria ndirona na maitho na kiria ndiraigua na roho kana na ngoro indo icio ciritira twarana
no Ngai akindirikania kuratha na ngiratha ngimwira na maitho na kanua ndoranite maitho-ini o hau nyama kimoyo ni ugukuheha na ni ugucekeha muthenya ucio na ni ukuiraira ni thutha ucio ritu akikarata tondu ona kiuria kiuma atiriri niki gitwaragio ndu uyu nguhea uhoro wa gitina kia unduri nikio kiuturagia haya atamwira ni ugukuheha na ni ugucekeha ona gakothi ne gutiga gutheuka muno uguo kiria kiiragia ekindu gitagwo black pigment kia mimera-ini gitagwo chlorophyll guciria kiria ituma mimera ituike green ngimwira ni ukuongerera he njuire itonaga ta ici cietagwo eyebrows ari nacio no itionekaga ndari na rangi muiro black pigment yari thi muno koguo ngikimiariria na uhoro wigie ta orathi tondu ndaiguithikaga ngoro-ini atiriri muthurire mutumia uria egwatagira ri kana eyonagira ri akoragwo ari kioneki kiria na korona kio no atangikiaria ri uria Habakuku augire kiandike na namba nene atangikiaria ri ndarakiandika koguo gitingihinga koguo kioneki undu wa mbere niguo kihinge kiendaga kwario koguo ngiaria maundu macio na nimahingire matakunina ihinda ria mweri aija akiuma kirato namba 43 agioka 42 agioka 41 uyo na 41 ndirona kiuma iri kirite thaici koguo atagoka 40 akiuma haiti ya iguru riakwa agioka arutite irato ri ethi na kainji kamu riu no ikirire platform etha kiraihe rugama ngwiciria ni ukionete maundu macio no gitina-ini ri hena undu witagwo urata ungikorwo wahikia mundu na ti murata waku kana wahikira mundu utari murata waku muthenya uria akakorwo na arata methugunde gwika uru andu aria matari arata onawe na wi mutumia wake kana muthuri wake ni agagwika uru tondu methugunda na arata ake gwika aria matari arata uru koguo undu wa mbere ni urata uratari ni uciare kihiko na waga guciara kihiko ri uciare wendi wa Ngai uria Ngai yendaga urata ucio ugekeka ugatuika utuike riu ucio ni undu umwe undu wa keri uria wa muhimu muno ri ni haria muoya wonana na muratari wa mutwara tweranirie atiriri ngihuthira ciugo ciakwa ndakuoya ta kairitu njui ureririo ni andu aingi muno ndagutwara nyariri-ini cia baba matuine da Biblia yuga igamuthitho waku matuine kuria gutari mbea ndagutwara nyariri-ini cia baba ndagutiga hau mundu uria baba agetikiria akuiye kuma hari we ni etikiritie akuiye kuma hari ni na baba agigitikiria ni nditao koguo ngareka uthie no tondu ni anjirire we niwe mutumia wakwa ona ungikaiyo na nakwira we mundurume urathikiriria urogeria kumuia riu ndi mundurume ona ungikaiyo ugathie no coke na no ngetikira ucoke nini ngakugira ndigethongi ndigitikira shaitani andunyukithie kiheo kia Ngai kiria ahete ki mutumia tondu mutumia mwega ni kiheo kia Ngai koguo maundu maria very important ni urata na kumutiga he baba agikauma nja aume ayetwo from there ndugecirie no umwinyitire ari we na moko maku tondu ngihota ni Ngai uriiraga andu muthithu mutumia ni part of muthithu uria tuhithaga kwi Ngai ona muthuri vice versa, still the same. Oh my God. Ine muraigwai. Riu ri. Ni genaga muno ndamwona hamwe. Every now and then ona tithuri ingi magitekera ona CD ati ya rwimbo ati muthuri ekirwo na ha na thutha mutumia ekirwo na hau thutha. Very rare. I have never seen. Ndana turanya mwisho muno ndianakora ngeturanya muteo tiga yanyu. Ndaneterera muno thutha miaka 5 ndure ngi na ndirona nyamuteo rigi. On a serious note, garigundi wendo gutari ne okay, what do we say? Ni ngoro igucanagia moka hare wagwetera muthithu kuhitha kuria matuine kai yo ngano yo solution. Now no more challenges, I know. Yes, of course. The challenges she yumeria ri. How do you cope? Challenge tare une muonirwo hamwe ne andu mambia kuga tigana ngania ne karirwo tigana ngania ne athukirio ne muka ndu mahuthagira ciugo ta icio. How do you do? Ndiga tukwa bere na princess ne yakirira muno. Muhotaga kuhandle atia princess? One,
I think God has given us Ngai nĩ atuhete kĩheo gĩa kũ-ignore. Tondũ kũ-ignore maũndũ mamwe matara make any sense in life. Yes. Maũndũ matarahutia destiny yaku tondũ rĩu rĩ. Ciũra kũgamba citigiragia ng'ombe nyue maĩ. And andũ makoragwo na talks. Either positive kana negative. Utoge muno ni uru. Uthine ni uru. Ucekehe. Ni uru. Utunguhe. Nake maguta ni mamuingihire. Gutiri undu utara. Na nimekuga watunguha ni ndawa uranyua. No minyarari muceke. Ajirie kunywa ndawa iria cimwagiritie. Kaundu ta kau. Koguo maundu comments icio ciothe ri otorio postaga gabisha Facebook no ka wait for comments ri no menya I think die kanonie no inge post kido nyone getire na comment kana to likes kadhaa ri ni ndui ka frustrated jigwa atagome Toko pull out. Aya rĩu ya thimo yatumĩrwo message ni ũhutagia thimo yake by the way tondu hau no yagatumenye thimo yake ngĩhũrwo no wega ni agwĩtĩkĩrĩtie Ungioya uigwe ni muiritu kana wona ni muiritu wahura ni ukuoya Eni ni ko depend okorwe hakuhiri ni ngumutengereria okorwo ndari hakuhiri ona direkaga ucio ngiarie njugaga ndari hakuhi mugerie later kana ni agukuhurira todo whatever they say it's none of my business. It may be business, it may be friendship, it may be anything. Na owa kwira magoro-ini ajigite magoro-ini ma Ngai ri the same place ari. Okay. Koguo diguaga tena heho. All right. Doga. Gishoina mutumia gwarugamite na mundu fana ege muthuri ungiringi ni ngeithi uria mundu maragia. How do you feel? Kuri hindi ngirora ndiriririo na ni gutuika murata wa mundu ucio to ndirona mwega. Kuri hindi ngirora jehere jeterere oke ndimwire uria nyonire tondu ringi he kindu nyonire from haria ngororagira ni guthiaga atiriri ona tigari hu hakurugamania na mundu ndakiri na arata nani ndi na arata twakoranire o mundu na maisha tukacemania na umwe murata wake na ni anduire murata wakwa ni tondu ni amutire murata wakwa ni tondu ni ani introduce ire tukacemania akanjira tukageithania acema kandu mangeithi no riu ri dikema gwika ate maigwa haha ati riu ninge de nyuma na thimo yake ni kuri maundu mekeka ugakorwo ndi na thimo yake muhuko na ndi taoni ne mucii na mucii ti taoni ne nja ya taoni oriri twatigana na murata na andu mangeithiri akaririkana no ndumuhurire riu tondu wiki tondu twatigana nawe ni ndamenye taoni tuma nake taoni riu akahura riu tondu na ni uria andu mangeithi urahura riu iyo tiria ngioya njuge ni ndi na thi ndungirorera uguo riu uguo ri ndingimaka ndamuona na mundu tondu ni ndimwihokete ate ndangihuthira urata wake na mundu ucio kuherekia aguthirekia no ithueri no tuhuthire urata witu kuherekia mundu ucio nigetha tugitire kiria gigatagati gaitu. Okay. Thimo yake no moyaga ingihuru kuri ngioya tondu kuri arata aria ni maramenya ni mara expect mukabo wako kana message ni uguthoma no iria nginjira thome na kuri ndi angiumburia njire ni ore ndandikirwo ni ng'ania na kuri ingi atanginjira na gitumi giake na ona ndio wicieho tondu ndithite gucietha nake ndana cinyoni koguo ta message ri tugete ri otho tutikinyite hiku koguo no thano iragithira he wiyathi kana liberty iria igatagati ka ithueri na mawiyathi mauri ni mari mihaka onamo riu message iri nja ya muhaka wa wiyathi wa kumuingira kwi handu itangi muingira no thimu no njoe tondu na idi kureka ukoro waria ura barothi ni ndi na thimu riu ehana uguo haya mungihitania ri wa mbere ni muhitanagia itonye no mwende-ine riu ndiuka ni muhitanagia kinyiri kwanja
Mũngĩhĩtania mwĩkaga atĩa? Rĩu nĩgũcokia kana okay tũngĩhĩtania rĩ wa mbere nĩ hagĩa kĩũndũ gĩa gũkira ũguo no mũkiranĩra ta arĩa angĩ ndũgũkiranĩra no ti ta arĩa angĩ au nĩho ndenda tondũ gũkiranĩra gwitũ rĩ wa mbere kwamba guoka tondũ nĩ wang'athia na kĩrĩa kĩngĩ ũngiuga thaa icio gĩkũmũtura makĩria ma ũrĩa ũngĩhota kũhonia rĩu ũgakira na gĩtũmi kĩa andũ kauge ũguo ũkũmũtura no o ũmwe witũ rĩ ndika ngũthĩra kiugo kĩu nĩ kwaga ũgĩ ndakĩmenya kwaga ũgĩ nĩ ũmũtũ nĩ mũnyamũ ũcio kwaga ũgĩ gũkiranĩra mũndũ ũmwe nĩ arĩona na ihenya twakiranĩra mũno rĩu akorwo nĩ we wona na ihenya rĩ kũnjũria rĩu ũguo tondũ mũrĩ arata mũtigũkiranĩra mũno nĩ harĩ sense ya ũgĩcogotha tondũ mũndũ no mũrata tũtingĩcũnga. Alright. Princess mũngĩhĩtania kũrĩ nĩ ũthiaga na nja kwĩra atumia arĩa angĩ nĩ wĩkoragwo umire ũkambia kwĩra mabesti na mũthuri wakwa nĩ arambua nĩ aranogia ta njĩra ta ndeithia ingwĩka atĩa tondũ hwaĩ arakinyire thaa 4 ndĩronire agĩthoga thimũ mũno tũkĩrĩa he gathimũ aroeire nja njĩke atĩa nĩ kũrĩ na ũndũ ũcio konyo? That is a no-go zone. Tondũ ũndũ ũmwe njĩraga friends kana I would love ingĩenda kwĩra andũ arĩa marahika thaa ici irĩtu kuma nja kũceneneka maũndũ ma gwaku rĩ ti your solution. Tondũ nĩona nĩ twahĩtania ndagĩka cigana 5 tiguo hau mũthenya ũcio ũngĩ wothe mathaa 24 ũngĩruta ndagĩka 5 rĩ kuma na maũndũ mangĩ ma wendo excitement seriousness and all that koguo rĩu ndanjia gũgũcambia nĩ tondũ wa kũrakarania ndagĩka 5 rĩ ndagũthũkĩria mbica harĩ andũ angĩ arafu rĩu rũciũ rĩ ngenda andũ acio mone the lovely you no ndikahota kũerase mbica ĩyo ndukahota kũheria mbica ĩrĩa wekĩrire ya mũthuri waku kũrĩ andũ ũkorwo mũru kana mbica ĩrĩa ekĩrire ya mũtumia wake kũrĩ andũ kũhota gũtheria mbica ĩyo maiguithania tũraiguithania na mũthuri nĩ mwega rĩu nĩ agĩrĩte ndũhota gũthiĩ he mũndũ kamwĩra ng'ania nĩ agĩrire ona nĩ funny ona nĩ ũconokaga koguo ndĩngĩ make sense ũguo rĩrĩa ũramũcambia nĩwe ũrecambia okay very good kĩa mũico biũ tũrĩ na mathaa makwa nĩ mathirire biũ nĩ kũrĩ college ya wendo he mũndũ woria Yes, a very good question. But college ya wendo nĩ wendo kũu wendo-inĩ thĩinĩ rĩu ũgebundithĩria kuo tũbokia ona ndĩrorĩtio oro ũguo nĩitukange atĩ nyingĩre mũnanda ajoye nyingĩre box ĩno yakĩra ingĩra no kene. All right, courtship ĩthia how long yanyu yarĩ how long? Rĩrĩa ya mĩaka o ĩrĩ mĩaka ĩrĩ no ti gũbangĩrwo ti tondũ nĩ twamĩbangĩire in fact rĩ ĩngĩathirire na mwaka ũmwe no mikakati ya gũthiĩ gwĩka ũhiki gũkagĩa na ciũria rĩu tondũ ũhiki involvaga andũ angĩ kanitha na families mikakati ĩyo ĩgĩtũma tũhe kanitha na families another one year tũgĩkora nĩ twathiĩ mĩaka ĩrĩ nĩ wega kũroterwo nĩ ũru kũroterwo au ndingĩcita kuga nĩ ũru kũroterwo nĩ tondũ mũthuri waku kana mũtumia waku nĩ kĩoneki gĩaku mũndũ ũcio ũngĩ akĩrota atĩa. All right rĩu tũgũcitwo kũrĩkĩria hĩndĩ na mathaa makwa nĩ mathira biũ tĩndĩ na ndagĩka ĩmwe tu kiugo kĩrĩa ũngĩrĩra Princess rĩara-inĩ Akenya makĩiguaga kĩa wendo mahinda ma Valentine mũhe ndũmĩrĩri second twendi na Princess no ngũkũhe tacio mwenda wakwa thĩ yothe gũtirĩ higa rĩ goro rĩgakinya harĩa thogora waku ũrĩ njuge na gĩthũngũ you're priceless you're beyond every form of ruby to me. Thank you for being my love. Wow. Asante sana Princess ndaigua kũrĩra anyway thank you now niĩ nguga God Ngai akũmbire ajĩcirĩtie having me in mind tondũ Ngai nĩ agũteithĩtie kũhe gĩkeno ona tũngĩhĩtania solution ĩrĩa yũkaga na gĩkeno kĩrĩa gĩũkaga kĩovershadowga all that koguo you are part of the sources of my joy
And I'm grateful. Kiganda kiria kinene kia wendo wi party yakio ngai ndigira semani na kimwe Kenya kiratura wendo kana borithi ya mauru ma wendo kuria mauru magitwaragwo ndi ndahota gucemania cio mukirathimo muno kiwito marathimo riki mwekaga. We have two things. Netothiaga institution in ta kanitha mashukuru colleges, high schools, even primary but upper primary school. All right. To carry ruto na staff different topics to wendo. All right. Na ndocio gitwekaga ni matatu ni ngoriganirwo gitoinaga ni kuri CD ko gucio ni wakeri no ndorio gitwekaga ni twendagia nguo cia wira. Okay. Nguo cia wira like overalls, chef jackets, dust coats. And if you thondekagira na moko maitũ. All right. Heana namba ĩmwe nĩgetha in case he mũndũ ũngĩenda gũthiĩ ũmarĩrie meta kapu or something na ihenya. 0721 133 317. Okay.